Yo, there's a boy. Samidoh Muchoki nĩararĩ na show ya mũgithi Boston kũrĩa Texas, na nĩarakĩinire nyĩmbo nyingĩ cia mũgithi, no before akĩinĩte arambire welcome ageni kũu, agakĩina rwĩmbo rwa kũmakaribisha rwa gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ageni nĩmwageithio na ngeithi cia Mwathani, na andũ marakĩoneka macangamũkĩte mũno kũu nĩ rwĩmbo rũu, na andũ nĩmaragĩũkire comment section ta Baby Wairimu augĩte mnajifanya hamjaona ametumia hiyo kidole vibaya, nake Roja augĩte kwani Samidoh unakuwaga na kidole ya chuma na kupenda sana kababa, nake Mpenda Amani augĩte Father Abraham uliweza kwa hiyo show.